Ikinya rĩa gũtambio gwa thitima gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩokĩte na gĩtũmi kĩmwe tu gĩa gũteithĩrĩria ũthii wa na mbere na kuuma gĩtangĩko-inĩ kĩa nduma, no rĩu haha nĩho macokete. Aikari aya maracakaya makiuga atĩ rĩngĩ ya gũkinya mateta mao wabici-inĩ cia thitima mwena wa taũni ya Injinia na Olkarau, oro hamwe na wabici cia mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ, kĩrĩro kĩao gĩtirĩ kĩraiguo. Twerirwo atĩ transformer nĩ yahĩa. Niĩ ndarora kĩnyamũ kĩrĩa rĩ, niĩ nyonaga no transformer. Rĩu rĩ, ruga ĩyo nĩ ngũmenya. Kĩnyamũ kĩrĩa gĩothe ndĩgĩtaga transformer. Arĩa mena ũgĩ wa kũmenya transformer nĩ ndũrĩ, matigĩtũcaĩre. Tondũ ĩno nduma nĩ tũrigithirie. Mĩeri ĩna mĩthiru, gũkũ gũtirĩ kuoneka thitima. Rĩu ciana ikorwo irĩ thĩinĩ thĩ wa nduma, ngakorwo na ikĩendaga gũthiĩ na mbere gũikara wega itingĩhota. Na rĩu twaregeria gũtuĩria ũhoro wa thitima, twĩragwo ũhoro nĩ transformer. Transformer ĩrĩ o haha, ĩrĩ o haha matũũra-inĩ, haha Nandaras, gũkũ nĩ itũũra rĩa Nandaras. O hau kũrigana na Nandaras Secondary School, noho transformer ĩrĩ na Kawamaitha Primary School. No rĩu nĩ yakĩhĩire, na rĩu ihinda rĩu rĩothe Kenya Power maugaga matirĩ na transformer. Mũciĩ wa ciana cia ndigwa iria ciikaraga cukuru-inĩ wa Tumaini, thibitarĩ na sekondarĩ ya Nandaras nĩ imwe cia kũndũ kwa mwanya kũrĩa gũthĩnĩkĩte mũno nĩ wagi wa thitima. Kuma transformer ĩno twerwo nĩ ĩrekĩrwo, matirĩ mekĩra, na hena cukuru itũthiũrũrũkĩirie ta Nandaras gũkũ Tumaini, Karĩma, gũtirĩ nginya thitima. Na nginya mathibitarĩ wa thigũ andũ matirathondekwo, matiraheo ndawa iria ciagĩrĩire, ta ndawa ĩrĩa batiĩ kũigwa friji fo nĩguo atĩ ũgĩthiĩ ũgathondekwa nayo, thaa ici hatirĩ. Hatujui shule zikifunguliwa tutaweza kurudi namna gani, kwa sababu hii stima imekuwa shida kubwa. Hata mara nyingi tumekosa ujumbe, information, kwa sababu kama simu inakuja inazima na mahali ambapo tunapeleka ni mbali. Mrũgamĩrĩri wa cukuru wa Tumaini mũthikabu David Thagana wa kanitha wa Gospel Outreach Assembly gatagatĩ ka aikari a itũũra rĩrĩ rĩu marendekithia thirikari ĩingĩrĩre gũthingata kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power gũthondeka transformer ĩno nĩguo mĩtũrĩre yao ĩcoke ta ũrĩa yarĩ hau kabere. No nyende kuona ta mũtongoria, no nyende kuona ũrutithania wa wĩra wa departments nginya cia thirikari, na kũrutithania wĩra hamwe na kanitha na andũ arĩa marerutĩra ta ithuĩ na arĩa angĩ, nĩgetha tũhote gũkũria bũrũri ũyũ witũ. Marauga atĩ ciana iria ikoragwo thukuru-inĩ ũyũ itihotaga gũtwarithia maũndũ mao na mbere ta mũtugo, gĩtũmi gĩkĩ gĩgĩtũma magakomaga tene o rĩrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthoma mathaa-inĩ ma ũtukũ. Rĩu mwĩhoko wao nĩ atĩ transformer ĩno nĩ ĩgũthondekwo nĩguo maume nduma-inĩ. Ngiribotera Inoro TV kuma itũũra rĩa Kĩnyaga Nandaras Ndũnyũ Njerũ, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Kĩnangobu, njĩtagwo Peter Mwangi.